Right, a very good morning, Michael Njogu Wachira. Good morning. Good morning, Gladys. Umenyolewa vizuri sana. Nĩ ũhoro wa kenia mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba. Wanasemanga one man's poison is another man's meat. So she sees you, you are very umenyolewa vizuri. I agree, but unakanika umekasirika. Nĩ ũndũ wa kwenjwo ũguo. Ndũngĩanjĩrwo, ndũngĩtigĩrwo rĩrĩ mustache kana ũtigwo na ici cia thĩ. Tũtheru. Ĩ tũteru. Arabu mũndũ enjagwo mbutu. Ndendaga ndĩthambage ta iembe. No rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gladys. Yes. Ndũĩ nĩ ngũiguĩte he handũ mũrarĩ. Na ndaigua mũndũ ũyũ harĩ o kĩndũ aracemania nakĩo. Kaĩ mũrakĩmũheire mathũnũra ngĩa. Mau nĩ matũ mũnene witũ. Eragwo atĩ mũndũ wa bunda yake harĩa arenda. Mũndũ ũcio kũringana na maũndũ marĩa ndamuona namo haha rĩ, nginya tũgĩthoma mohoro rĩ, no anga mũramũheire mathũnũra ngĩa. Mathũnũra ngĩa nĩ maũndũ manya ma gũtũma ngĩa ciĩthũnũre. Gũkũringana na ũrĩa ũgwĩtarĩria. Ai ai ai. Okay. Ah, Michael. Nĩ ndaigua wathoma ũhoro wa kũrĩa State House. Yes. Ushuru. Ĩĩ. Kwĩna rĩendekithia rĩkuo na rĩrarĩtio nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi, Mbadi atĩ andũ arĩa marehagwo 30,000 gũcoka na thĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na rĩendekithia watho gũtwarwo mbunge ĩracokereria Tuesday atĩ nĩ gũtwarwo mendekithia nĩgetha mehererio igoti. Nao andũ arĩa marehagwo ngiri mĩrongo gatagatĩ ka 30,000 na 50,000 nĩ mekũnyihĩrio, matinagio 30%, matinagio 25%. Koguo aya a mbere nĩ 1.5 million na acio angĩ ikereka rĩu rĩngĩ nĩ andũ milioni, nĩ nuthu milioni. Nĩkĩo president arauga atĩ nĩ andũ milioni 2 nĩ mekwĩka atĩa, nĩ megũkĩhũmũrwo. Nĩ tũratanya tondũ it's more of a political decision. Mwaka ũyũ ndũĩ nĩ wa gũkĩingĩria andũ njoku makĩriganĩrwo nĩ atĩa? Nĩ kwambĩrĩria meharĩria ma kĩriganĩrwo nĩ kũrahana na hau kabere tũgĩthiĩ na kau kabere. Nĩ mwaka wa kũmoywo. Ĩĩ, rĩu nĩ ndĩragĩtanya watho ũcio ndũgũkorwo na ũregani mũnene mbunge, ũcio no ũkahĩtũka, no president nĩ athiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra andũ acio rĩ nĩ twamanyihĩria ngarama ya mũtũrĩre. So ndatigwo ngĩyũria atĩrĩrĩ, for the past 4 years Yes, marabataraga marekaga atĩa? maikare na ngarama ĩyo nene ya mũtũrĩre. Ĩĩ, makena ngarama nĩ hĩndĩ ĩkũ andũ enyihe. Yes. Rĩu gũkĩhana ũguo na nĩ kĩgomano gĩ kũrĩa kũrĩa State House. State House. O harĩa hangĩ ningĩ harakĩrehe kĩũria gĩa kwĩyũria tondũ nĩ kĩgomano kĩa ahũranĩri a UDA rĩ, hihi nĩ kwagĩrĩire gwĩka ũguo kana mangĩrethire handũ meke kĩgomano kĩa UDA, meke kĩgomano gĩa kĩama kĩa UDA handũ kando, handũ ha thingira wa iregi? To thingira wa iregi Nĩ wa andũ othe. Nĩ the seat of power na nĩ andũ othe a bũrũri, ti arũmĩrĩri tu Aca. a kĩama kĩa UDA. Tũngĩrĩria political parties activities igakorwo itirekwo na ũthirikari, irĩ harĩa irekĩrwo, itirekwo kĩũthirikari, igekĩrwo okorwo ta rĩu mathiĩte okorwo nĩ kũndũ ta KICC kana handũ hangĩ. No rĩu gũkĩhana ũguo, ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere. Ĩĩ. He, nĩ ndacoka ndona mayanko kũu. Mayanko gatonya kũnjĩra atĩ mayanko ahiana atumia arĩa mahikaga magatiga ciana, matiga ciana rĩ na mĩgũnda nĩ ĩriganĩtie e Kijabe Street akahika haha DSM na gwake kũrarĩ Longonot Place, ndagũgĩtiga ciana na ngũkũ ciake. Ngũkũ iria atigire kũrĩa aumire rĩ, cigoka gũkũ ahikire, akauga nĩ ciroka kũmũrĩra nyeni, akauga ciũragwo. Rĩu hau naho ũrona haiana atĩa? Nĩ ndamuona kũu ekĩrĩte nguo ciothe cia ngoikoni yothe ĩrĩa ũramuona nayo yothe kuma igũrũ nginya thĩ nĩ icio cia rangi ũcio. Na rĩa mũico ngĩigua, ndĩraigua taraugire nĩ ekũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge Gatũndũ ya mũhuro. He hĩndĩ augĩte nĩ arũgama president na he hĩndĩ augĩte nĩ arũgama governor wa Nairobi. Rĩu Ehe. Ndiũĩ kaĩ ena maigana ma gũikarĩra, agũikarĩra cigana. Ĩ, harĩ No icio wĩ namo ciothe. ma gũikarĩra. Harĩ icio ciothe. No Wanjĩtie na president. Oi, agĩthiĩ Governor wa agĩthiĩ Nairobi. Governor wa Nairobi. Na no tũĩ nĩ arũgamĩte governor wa Kiambu. Ĩĩ, by the way, nĩ arũgamĩte gavana wa Kiambu. Akiumĩra arĩ the fifth. Ĩĩ. Rĩu ngũgĩciria arakĩonire wega agĩcoke gũtungata andũ a Gatũndũ, no ndũĩ nĩ rĩu magakiuga ndagĩka ya mũthia. Nĩo mena- Na nĩ kĩhoto gĩake gĩa gũkĩrũgama kĩrĩa ekuona kwagĩrĩire, bata nĩ agĩtuĩke mũndũ wĩna umũkanu. Agakiuga ena kũ, ndarĩ na kũ na nĩ kũ arĩ. Ĩĩ. Rĩu kũhana ũguo. Ĩĩ, ndiakĩiguire, ndiũ kana nĩndamũiguire na ndeto icio ira ciĩgiĩ ũhoro wa atĩ kũratuĩka kwahota kũgĩa handshake. Ĩĩ, nĩndĩraiguĩte ũguo. By the way, nĩtũraiguĩte. We ũraiona atĩa? Na nĩ nginya Gen Z nao nĩ maugĩte nĩ marathiĩ gũcerera former president Wangina. Ĩĩ. Mangĩmũcerera no wega. Maiguĩte makiuga marathiĩ 25th. 25th. Ĩĩ. No rĩu makĩgĩe na mũbango mwega ũndũ atĩ nĩ kũndũ maragĩthiĩ mamũkĩrwo na makĩgĩe ndereti, matigakĩhithũkĩre kĩhingo kĩene. Ndeciria nĩ akakĩma welcome. Ĩĩ. Yes. Rĩu, yes. Maũndũ nĩ maingĩ. Ũhoro ũcio wa handshake ĩyo rĩ, Ũraigua atĩa? Nĩ andũ a kĩrĩma twetereire ta mbathi. Rũgeithi rũu twetereire, tũrwetereire ta mbathi. Na rũngĩkinyanĩra no ũkorwo ũrĩ ũndũ mwega mũno gatagatĩ ga former president Uhuru Kenyatta na former deputy president Rigathĩ Gachagua. Na rũngĩkorwo rwĩ rwega nĩ gũkorwo no mahote gũteithĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩma kwaria na mũgambo ũmwe gũtarĩ na ngayũkano na kwĩcokanĩrĩria hamwe nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Tondũ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, Mũthoni, tũrabatara mũndũ wothe wa kĩrĩma tũkaumĩra nginya ũrĩa wĩ kũgũrũ kwa mũtĩ gũtigĩrĩra nĩ twacenjia mĩkĩre ya maũndũ bũrũri ũyũ. All right. Yeah? Yes. Na nĩ twaingata ahinyanĩrĩria Ahinyanĩrĩria. na twatigĩrĩra nĩ twageria gũcokia rũĩ mũkaro ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu hakĩrĩ bata aya athuri acio a gũtĩĩka mangĩnyitana. Last time kĩrĩma kĩumĩrĩte 90 something percent, 93. The last election, aca, matiakinyĩtie 90, marĩ 80 something. 80 something. Ĩĩ. This time we should go to 98. Tondũ nĩ ithuĩ ndĩreciria kĩrĩma nĩ kĩhinyĩrĩrie. Ona matiakinyĩte biũ 90, marĩ 70 kĩndũ, tondũ the national mumĩrĩre wa national warĩ 60 something. No kĩrĩma kĩrĩ kũmwe kwaumĩrĩtwo rĩ, yathakagĩra hau around 70, and ndaigua ũrĩa ũrauga tũbatiĩ kumĩra over 90%. Oh, yes. Na nĩkĩo ndauga tũbatiĩ gũkaumĩra nginya ũrĩa wĩ kũgũrũ kwa mũtĩ. Mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ndĩratungatire rĩrĩa ndĩrarĩ board director kũrĩa thirikari-inĩ, I learned a lot ĩgiĩ maũndũ marekwo matagĩrĩire, na nĩ no ngorwo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩrirĩria mũno kuona kwĩna regime change. Na ndĩrauga ũguo unashamedly na itarĩ embarrassed and without battling an eyelid. Without battling an eyelid. I love that. Itekũbucia. Ĩĩ. Ne no nginya na Gen Z na mũndũ agakĩkorwo na kura yaku rĩu nĩyo ĩgũkwarĩrĩria, tiga kuga nĩ ũkwarĩrĩrio nĩ kameme kana nĩ ngathĩti kana nĩ kĩ. Kura yako ni haki yako. Na kwĩyumĩria. Na kwĩyumĩria. And no thiaga Na handũ tige ndona kwamba andũ ethĩ rĩ, kũroka njoku, amba ũroke kũrĩa ũikie kura, ũcoke ũthiĩ wĩra. Yes. Nĩ wega waingĩra hau ha Gen Z, tondũ no ndĩrathiĩ rĩngĩ ndekora handũ hana rĩ, ngĩarangia na arĩa ndĩrona ta ethĩ rĩ, ũkoria mũndũ aikagĩria kura kũ, ũkamaka agĩkwĩra atĩ Ndarĩ, ndoete. Yes. Ndoete. Ĩĩ, However, ndĩramaiguire. however, This time. Tondũ mass registration thaa ici no kũrandĩkithio kura, no kũrandĩkithio gĩtuo-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩa kana gĩikaro kĩnene gĩa constituency. Ta rĩu constituency yanyu ya Kĩbĩbĩri rĩ, nĩ center ĩmwe tu harandĩkithĩrio. No kwahingũrĩrwo kĩndũ gĩtagwo mass registration of voters, gũgũkorwo rĩu nĩ cioka polling station-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Nĩ tũramũria wothe ũtarĩ na kura agatigĩrĩra nĩ yandĩkithia nĩgetha akaumĩra kũnyita itemi gĩthurano gĩũkĩte, tũgerie narĩ kũrũngĩrĩria maũndũ, tondũ kũngĩgathiĩ ũguo tũtekwenda, Oi. Tũkamiraga na kĩgokora. Ndakwĩra. Tũkamiraga na kĩgokora. Nĩ tũkamira na kĩgokora. Tũngĩgathiĩ ũguo tũtarenda, tũkahana tũrĩ ta kĩrĩma, rũrĩrĩ na andũ arĩa angĩ a bũrũri, twacoka gũkũ bũrũri-inĩ gũikaria andũ a rũrĩrĩ rũmwe mathiĩ na mbere na gũtuĩka nĩo maraiyũkia mĩeke yothe ya bata ya thirikari. Na kũnyamaria. Na kũnyamaria na kũbora bũrũri. Na kũbora. Anyway, rĩu andũ aya tondũ nĩ tũmaheaga ũhoro rĩ, na tũmahete ũhoro mĩaka ĩna rĩ, na nĩ mamirioni na mamirioni na nĩ maratũigua rĩ. Na nĩo maratwĩra nĩ ahinyĩrĩrie, to mũthĩ nĩ ngũmakĩria thimũ manjĩre makinyĩtie ũhoro kũu ĩnda gũikara thikũ ici ngĩmaiguaga, ĩĩ. Actually, harĩa ndĩragweteirwo ũhoro ũcio rĩ, nĩ handũ ndĩrathiĩte kwamũkĩra ũtungata fulani. Na yani kĩndũ ndĩragũraga, ndĩraiguĩte ta ngũmwĩra ndikũgũra haha. Angĩkorwo we na aranjĩrie na mĩaka 24. Gen Z Atĩ ndarĩ kura. Nĩ makwenda maumĩre meyandĩkithie na moe kura. Stacy ndiũĩ kana nĩ arĩ kura. Stacy nĩ abatiĩ gũkorwo Andũ gũkũ athuranire marĩũka gĩthurano andũ kĩhĩtũku. Makwenda magokaga gũkũ na kura ciao tũgaciona. Nĩ wathuranire gĩthurano kĩhĩtũku? Eni. Very well. Okay. Gathemba ndararĩ nginya na gĩbandĩ, ndiũĩ kana ena kura. Ndathuranire, ndathuranire. No anga kĩrorire thutha wa gĩthurano. Nä thuranaga. Aya, all the best. Reke tũgĩcokererie na Dr. Wanjiko, tũkĩigue agũtwĩra twara atĩa. 0702966122, 0702966122 kana 0733340101. 0733340101. Nĩ ngena mũno ngĩhũrũrwo thimũ nĩ Wanjikũ. Na ĩ nĩ makoragwo na maumũkanaga wega mũno na meciria mao. Makeitũrũra haha. Makeitũrũra. Ũkaigua ũrĩa ũndũ ũrĩa ũtaramakenia, na oho angĩ no makĩgwetaga kũrĩa kũmakenetie. Kũrĩa kũramakenia. Na nĩ ũkoragwo arĩ ũndũ mwega rĩrĩa tũraigua kwĩ kũndũ andũ marĩ na kaũndũ karamakenia. Ĩ na kaũndũ riru tigakũhandwo. He ndũ njĩraga, harĩ andũ maugaga atĩ nĩ tũhũraga thirikari. Ah, Why sa, sa, would sa, you? sa, sa. Sa. Why? We Tũngĩhũra thirikari nĩkĩ? We cannot. Nĩkĩ? Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mamĩthurire. Na ndingĩmĩhũra o ũguo tũhũ. Na ndingĩona bata wa kũmĩhũra ĩtakorirwo rĩu ningĩ nĩ nyonete maũndũ matagĩrĩire marathiĩ na mbere. Ithuĩ nĩ kũgweta tũgweta, nĩ kũmera tũmeraga ũrĩa amahei wĩra, amandĩki maroiga. Why would you have a problem with the government? Not at all. Not at all. Not at all. What we have a problem with We have a problem with is how our poor people governance. Are crying mufinyirio. Poor governance. That is what we have a problem with. Poor governance. Tondũ rĩrĩa tũgũkĩaria ũhoro wa gĩthomo Na rĩ, gũkua andũ ndiũĩ kana ana. nĩ waigua rĩ ũhoro rĩu rĩa kerĩ rĩkiuga atĩrĩrĩ, arutwo arĩa twatwarire grade 10 rĩ, including Maian, matirĩ marambia gũthoma. Can you imagine? Tondũ matirĩ matwarĩrwo kĩ mabuku. Mabuku magĩte gũkorwo matwarĩtwo nĩkĩ? Nĩ tondũ Na twĩ February. Na twĩ February. Nĩ tondũ thirikari nĩ yacerithĩirie kũrĩha mbeca kũrĩ publishers. Kũrĩ publishers arĩa mabatiĩ gũkorwo marĩhĩtwo tene nĩguo macabithie mabuku tene. Now they are behaving as if nĩ hĩndĩ maramenye nĩ gũkũingĩragwo grade 10. Priorities. What are the Kwabatarania mabuku. priorities? No ndũĩ, no ũkorwo gũtirakĩrĩ na mbia icio cia wĩra ta ũcio, no cia gwĩta andũ mabangwo maneo kĩrĩa maraneo icio nĩ ironeka. Cia tear So that's gas the ciĩkuo. problem, na nĩkĩo mabuku matarĩ marakinya, magĩte gũkinya nĩ ũndũ wa poor governance on the education matter issues, tondũ kwabati gũkorwo na mũbango kuona kabere atĩrĩrĩ, publishers marĩkanio nao by July last year, na by November cukuru ikĩhingwo Mabuku makorwo me kũu. mabuku makorwo nĩ cukuru maratwarwo kana nĩ Ta matware. njĩra rĩu kũu nĩ kuga atĩa? Rĩu so tũgĩthiĩte mweri wa Na kerĩ. atĩ na tũguo ũguo atĩ twĩna Koguo thĩna. ũguo rĩ, mwĩna thĩna na thirikari, mũmenete thirikari mũno. How? How? Korwo nĩ gwĩkĩte nĩ How? tũngĩauga ũhoro ũcio? Ũtangĩkiuga. Number two, harĩ na mũndũ ũgwĩtwo sha arerwo arĩhe nĩ 9,000. Nĩ 9,000 kana nĩ kĩ? Kĩrĩa ũhoro wa kũrĩha mwaka, mũndũ akerwo arĩhe mwaka. Ndĩrarĩ rũirũ na he mwanake tũraingĩririe kũrĩa Petans. Nĩ kamagĩra. Ndĩraria ũguo tondũ nĩ araugire, ndĩramũririe ũingĩragia nĩguo kũgĩra andũ makĩingĩra ngari-inĩ na mageithĩke kamagĩra na makanga othe mageithĩke nĩ andũ aitũ mũno, na nĩ mekĩra nginya mbica ciao citũ matatũ-inĩ na ngari ciao. Agĩra ngari ĩmwe arĩhagwo ciringi 10 na kũingĩria ta ngari ithano ena ciringi 50. Mũndũ ũyũ ũra expect ici nĩcio kũrĩa hau nĩho lunch ĩrĩ, hau nĩho rent ĩrĩ, hau nĩho school fees ĩrĩ, hau nĩho thabuni ũrĩ, hau nĩho thitima ĩrĩ, na ũcoke ũ expect mũndũ ũcio akorwo na 9,000, because it's hand to mouth. Arwara mũndũ ũyũ ũrakiuga ambe arĩhe SHA, how angĩ how no rĩu korwo nĩ iria ciarĩhagwo 500 rĩ, ciarĩhagwo 500. Na ndũkariganĩrwo ũndũ ũngĩ Nĩ ũrĩ o agũthiĩ hau. thikũ 5. Hau wagweta 500, ndũkariganĩrwo hĩndĩ ya campaign president augĩte atĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ makarĩhio ciringi magana 300. Nĩ kũ mararĩhio 300? Mararĩhio 300 kũ? Na mararĩhio 9,000. Hiyo 6,000, 9 na makĩria, tondũ gwĩ kũndũ ona ndĩraiguire mũndũ ũngĩ erirwo atĩ arĩhĩre mĩaka 2, ambe arĩhĩre mĩaka 2 nĩgetha aheo ũtungata. Mwaũra arakĩrĩ haha, mũrata wao waregirwo kũrĩa KU, nginya nĩ ahurũkire, mambe marĩhe na twauga ũguo twĩna, why do we have a problem? Gũtirĩ mũndũ ngwĩciria wĩna rũmena na thirikari. Gũtirĩ. No mũndũ wothe wĩna kĩongo kĩega na mũtwe mwega no nginya orote maũndũ marĩa matarathiĩ na mbere wega, tondũ nĩ tũrĩhagĩra igoti maũndũ macio mathiĩ wega, na tũkarĩhĩra igoti kũrĩha andũ matwarithie maũndũ wega. Ningĩ ndũngĩgĩkorwo nĩwe mwene mũkawa, nĩwe chef, nĩwe customer, nĩwe kwĩugĩra irio ciaku ciĩna cama, nĩwe kuga cumbĩ ona nĩ mwega, nĩwe kwĩhũrĩra signature nĩ top, nĩ top, no nginya tũgũcamĩre irio ici na tũrauga nĩ ũrarũria cumbĩ. Ahũra ithimo tũigue ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Very well, ngũtige na ngeithi cia rĩrĩ gĩkundi kĩa andũ twarĩ nakĩo mũthenya ũngĩ ũragambaga haha atĩrĩrĩ. Ndikaga arĩ mande kana nĩ ira. Last week. Ĩhĩ, anga nĩ Monday. Dr. Gaswiti, mwah, mwah. Na nginya wa Mũnyoro nĩ ndamũgambagia, mwah. Rĩmwe makĩmũhũrire mũno kaĩ marenda agĩkue. Ũkĩgamba ũguo rĩ, ndarĩ na gĩkundi kĩa andũ ndakuĩte, twarĩ kũrĩa gwĩtagwo Mwalimu Farm. Tũthiĩte twĩna kambuni itũ ya Maisha Max Properties. Ndatwarĩte aigithia site visit, rĩu makenete mũno ũkĩgamba ũguo. Mwah. Nao macokagĩre. O nĩ macokagĩra. Oh! Thank you so much. Very well. Magithĩke mũno. Asante sana. Asante, asante, asante sana. Tũkwamba tũhũra rwĩmbo rwĩ haha, tũcoke tũcokererie. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno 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 magĩtwandĩkĩra. Edwin Githara, nĩkĩ kaĩ mũgĩire malaria? Wakĩrumba ambia Gen Z wachukue kura kila mtu. Sawa Gladys, tuchekie 99.4. Sawa sawa, tũracokereria na Dr. Kasuiti.